Koti tondũ haha nĩho tũkũrung'a maũndũ ma rũrĩrĩ, maũndũ ma bũrũri, maũndũ ma ũthii wa na mbere, ũhoro wa wonjoria na ũtongoria. Ndĩmwĩre akorwo na ũkirĩrĩria na a participate ndereti-inĩ ĩno ya ũkũria wa bũrũri. Asante sana. Thank you sana. Bwana Kimani Gorothe. Ah, gũtirĩ na ũru njamba. Ii. Ndũgĩikarĩtie oro wega. Ndĩrĩ o kuo mani. Ii. Ndũraria na mĩheehũ we. Ah, ĩ, ĩ. Rĩu rwa mbere tũtuĩkire athuri. Athuri nĩ tugaga gũtirĩ wairegi ũtũire. Onokorwo nĩ tugaga ningĩ gũtirĩ thirikari ya mũgoma rĩ. Ona no tũkũmera gũtirĩ wairegi ũtũire. Ĩni. Geithia mwĩroreri. Ndirĩ na ũru mwĩroreri no ngũgeithie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ona ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera no na ũgĩtũthikĩrĩria gũkũ gwa Kameme. Ngakwĩra ũikare o hau ũrĩ ũtũthikĩrĩrie tũkĩaria iria itwĩgiĩ ona ningĩ tũgĩkũhoya onawe ũgĩ participate tũgĩkorwo tũkĩaranĩria hamwe ihinda rĩrĩ rĩgũka. Thengiũ. Thank you. Yes. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ tondũ kwĩragwo gĩkũyũ ga njamba njamba nini ndĩnyakagwo na haha tio twakĩheagwo hinya twĩragwo ũtarĩ nĩ mũigĩre. Ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte rũrĩrĩ-inĩ rwitũ Mheshimiwa Maina Karoro, ĩ rũrĩrĩ ta rũrĩrĩ ũrona tũthiĩte atĩa mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga na ngwaria hakwa tondũ ona niĩ ngĩrĩ o mwĩthĩ, maina gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya, maũndũ ma ũtongoria na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, ngwĩciria rũciũ rwitũ nĩ rwega twĩ ta rũrĩrĩ, twĩna atongoria aingĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩrora kaũntĩ-inĩ citũ, o kaũntĩ o kaũntĩ no uge mũndũ tũngĩona nĩ either MCA kana ona MP kana ona governor mũndũ mũnini so kana ona senator. So njuge rũciũ rwitũ twĩ ta rũrĩrĩ nĩ twĩna atongoria aingĩ mũno marĩ under 40, under 40 years. Ũkĩririkanaga anake arĩa 40 arĩa a wĩyathi. So kwĩna atongoria aingĩ matakinyĩtie mĩaka 40 na ngwĩciria kau nĩ kaũndũ kangĩrahwo. Njuge Maina, weekend ĩno tũrarĩ ho on Saturday nĩ ndetĩtwo mũcemanio wa atongoria a universities na colleges kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndamarugũragĩria association yao ya Kiambu County na ngĩona atongoria mebangĩte. Hingo itũ niĩ ndĩ university niĩ ndirikanaga ndageragia gwetha atongoria ngamaga. No kĩrĩa kĩratũmire thiĩ mũcemanio ũcio nĩ atĩ ndingĩenda o hingo yao magĩkinya mĩaka itũ mauge ithuĩ twethaga mũtongoria wa gĩkĩrĩko kĩa MP kana senator kana governor, twamwetha tũkamwaga. So nĩkĩo ndĩrathire mũcemanio ũcio kũrĩa Kiambu town kana Kiambu constituency, ũrarehete atongoria a universities na colleges arĩa maumĩte Kiambu, na nĩ atongoria universities different thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. So na ndĩrakĩmera hingo itũ niĩ ndiĩkĩraga thuti, no nĩ ndĩronaga magĩkĩra thuti nginya na tai. So njuge it's a positive, in fact mbica icio cigĩtũmwo nenda-inĩ cia social media, ndĩronire mũndũ ũmwe wa region ĩngĩ akiuga atĩ atĩ this is the difference ya gũkũ gwitũ na kũrĩa kwao, atĩ o no marathiĩ na mbere na kũgerera maũndũ marĩa ithuĩ hingo itũ twageragĩra, atĩ mangĩetha mũtongoria oke mũcemanio wao wa mbeũ njĩthĩ kana mũcemanio wa atongoria mbeũ njĩthĩ, matiramona. So ndĩrona comment ĩyo ndĩramĩona, ndĩreĩra atĩrĩ, ĩ koguo nĩ njĩkire kaũndũ kega o gũthondeka ndagĩka icio ngĩthire hau. So njuge rũciũ rwitũ ndĩratuĩkire inspired nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ no ĩhote kwĩrehe hamwe mathondeke ũtongoria tondũ ona mara-electire nginya officials na nĩ mũcemanio ũrarĩ na thayũ mũno. Ĩĩ. Thank you. Kimani, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũtongoria witũ ta kĩrĩma, both andũ aya anini na arĩa makoretwo kuo? Ũrona tũkoretwo tũgĩtirithania atĩa tũkĩmũrĩka motongoria marĩa makoretwo kuo? Reke tuge rũciũ rwitũ twĩ ta kĩrĩma, wa mbere woni wakwa nĩ ngũrani na wa mũhecimiwa, nĩ atĩ Rũciũ rwitũ twĩ ta kĩrĩma ti ti ndĩrageria gwetha kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra ti guaranteed as such, tondũ ũnyui wa njohi gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na ndawa cia kũrebia wĩ at all time high. Na ndauga ũguo nĩ wega ningĩ gũ clarify njuge njohi ndĩnyuagwo kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa ũnyui wa njohi, by the way, ti Central ĩtongoretie. Western nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie, ĩgacoka ĩgabuatwo nĩ Nyanza, Central nĩ ya gatatũ. No kũrĩa kwĩna mbeũ njĩthĩ yanangĩkĩte mũno nĩ njohi nĩ Central, nĩ Central Kenya. Na ngũrani ya njohi ya Western na njohi ya Nyanza na njohi ya Central nĩ kĩndũ kĩmwe. Njohi ya Central Kenya ĩkoragwo second generation, njohi ya Western na ĩno ĩngĩ ĩkoragwo first generation. Njohi ici twetaga chang'aa, njohi ici twetaga busa. Njamba no ĩnyue busa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ yũkĩre na ĩthiĩ mũgũnda, tondũ nĩ ta ũcũrũ mũgagatu ũgakĩria kũgagata. Gwitũ imwana cinyuaga ethanol ĩkĩrĩtwo maĩ, ĩgekĩrwo flavors. Eventually mwĩrĩ waku ndũngĩhota kũruta waste ĩrĩa ĩtigaraga mwĩrĩ after njohi yatuĩka absorbed thakame-inĩ. Na nĩkĩo wonaga gwitũ nĩkuo tũhatĩrĩrĩkĩte mũno nĩ maũndũ maya. Na njuge thirikari kana atongoria a Mount Kenya matangĩtua itua rĩrũmu rĩa kũrũa na njohi, na ti rĩrĩ rĩa gũthiĩ kwĩra cibũ anga twaigua gwaku kũrekwo kĩhumo kuma second generation. Moses Kuria ona akĩaragia maũndũ mangĩ matoĩkaine kũrĩa maumĩte, nĩ harĩ kĩndũ erĩga kuga gĩa bata mũno, atĩ njohi ĩrendio thĩ wa ciringi 250 nĩ ekũrũa na arĩa maramĩendia ũguo. In my opinion, hau nĩho twagĩrĩirwo kwambĩrĩria twĩ ta atongoria Mount Kenya, tuge njohi ĩrendio ũndũ, tondũ ũguo tugaga atĩ anga andũ maranyua njohi kana mbeũ njĩthĩ ĩranyua njohi nĩ gũkorwo ndĩrĩ wĩra nĩ maheni, tondũ angĩkorwo ndũrĩ wĩra, mbeca cia njohi ũrutire kũ? Maranyua njohi nĩ gũkorwo nĩ ĩroneka kwa raithi, atĩ niĩ twĩ nawe Maina no tũthiĩ twathũkũma 100, tũthiĩ harĩa ũguo nduka ĩyo ya kwendia njohi, tunĩrwo kanyamũ getagwo kanuthu, tũcũne cumbĩ, tũcoke tũkamĩrie na tũtirĩ tũrarĩa. Twathũkũma 100 rĩngĩ ningĩ tũgathiĩ tũkaunĩrwo kangĩ. At the end of the day nĩ tũrĩirwo twĩ nda theri na twanyua kĩndũ poisonous. That is our biggest challenge, tondũ Gĩkũyũ kiugaga rũtarĩ njaũ no rũrĩka atĩa? No rũrĩhuka. Koguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, ningĩ no nginya tũmenye arĩmi a gwitũ ti akenu. Ona tũkiugaga tũrĩ o sawa, we are not okay. Na to nginya kuga atĩ tondũ arĩmi ti akenu ti kuga nĩ thirikari ĩra blame. Maũndũ mangĩ to thirikari ĩtũmaga, no atongoria no nginya magaikara thĩ na magetha kĩhonio kĩa maũndũ mangĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra wao. Number three, ũngĩrora wega piũ piũ nĩ ũkuona there is disunity gatagatĩ ga atongoria aitũ, ona angĩkorwo nĩ mekwaria tothe marĩ UDA. Ũmũthĩ Deputy President Gachagua, ũngĩmũrora, ndigwĩciria, no ngorwo ngĩhĩtia, but no nyende mũhe ciani correct tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho, ndirĩ ndona na mwaka nĩ wathira Deputy President Gachagua aikarĩte thĩ na MPs na nginya arĩa makĩgũire atongoria arĩa rĩu tũngiuga nĩ watongoria a Mount Kenya, maikarĩte thĩ na makagĩa na maũndũ megũbanga ĩ mũcemanio wa mbere, wa kerĩ, ĩ wa kũrũmĩrĩria maũndũ marĩa matwĩgiĩ ta region. Wa mbere ũrĩ unity ya atongoria, wa kerĩ ũrĩ mathĩna marĩa maitũ. Nginya hĩndĩ ĩno kũrathondekagwo bipartisan committee na nginya gũkerwo nĩ tũkwaria, ndionire atongoria Mount Kenya magĩũka handũ hamwe na kuga nĩ mekwenda ona ithuĩ twarĩrĩrie one man one shilling one vote, tũyũrie nĩkĩ gĩgũtũma ciana cia Mount Kenya iria irathiĩ thukuru iheagwo basarĩ ya 2000, arĩa angĩ makĩheo basarĩ nginya ya 50,000. Maũndũ ta macio, very pertinent issues kuma region ya gwitũ, nĩguo na ithuĩ tũkiuge bipartisan ĩno ĩrario ũrĩa ona ithuĩ no twende twĩke atĩa. Atongoria na gũkũ North West, North Eastern, ndonire manjia kuga 1 kilometer 1 shilling na magĩgeria gũ counter narrative ĩno ya Mount Kenya. Koguo woni wakwa nĩ atĩ there is still a lot to do angĩkorwo nĩ tũkũhota gũ secure future itũ kuma harĩa ĩrĩ nginya harĩa tũngĩenda ĩkorwo. Nĩ tũgũbatara atongoria makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe, to gũtetera thirikari, tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ atongoria a Mount Kenya mangĩheo kĩheo nĩ kwarĩrĩria thirikari ĩgĩka wega kana ĩgĩka ũru. Alright, o nĩ maugire matikona ũru wa thirikari, marĩonaga wega wa thirikari. Kũhũra rũhĩ nginya rĩrĩa yahĩtia. Ĩyo na yahĩtia no mekaba twarie ma tandũ tũkire gũkũ kwaria ma, na no nginya atongoria mamenye mũtongoria, mũrata mũnene wa mũtongoria ti ũrĩa ũmũhũragĩra rũhĩ, nĩ ũrĩa ũmwĩraga, "Mũtongoria, ona tũkwendete, haha tũtirona tũrathiĩ wega, tandũ ira nĩ tũrakwĩrĩte nĩ ũrathiĩ wega, haha ndũreka atĩa?" Ndũrathiĩ wega. Ndũrathiĩ wega. Na hau tũingĩrĩre, mũhecimiwa, igũrũ rĩgiĩ thĩna kana kĩrĩma kĩhana atĩa ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa mwĩkuo na unit yanyu ĩhana atĩa, tũkĩmũrĩka arĩa marĩ kuo na arĩa marĩ kuo, including former president Uhuru Kenyatta. Thaa ici nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya nĩ akoretwo maybe akĩona ta mũndũ gũikĩrio ciugo, no atongoria a kĩrĩma gũkoneka kũraringana ũikarĩte mwena ũrĩkũ, no tũtirĩ ũrũmwe wa Mount Kenya leaders. Njuge kĩndũ kĩa mbere kĩhumo, atongoria a Mount Kenya nĩ andũ arĩa athure, MPs, senators, governors, MCAs, deputy presidents, acio nĩo atongoria a Mount Kenya. Na njuge mũtongoria witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na ndigwĩciria hena mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo agĩtuonia ũtheri, tondũ ũcio nĩwe the highest ranking government official. Thikũ ici ona ũngĩkorwo thikũ ici ti ta tene atĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ no ũtongorie andũ ũikarĩte nja. Mũtongoria nĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ, na ũkoraga mũndũ araheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa ona position ĩrĩa nginya aikarĩte kana position ĩrĩa aikarĩire. Njuge ũrũmwe, twĩna ũrũmwe, tondũ nĩ ndakena nĩ ũrĩa kama Kimani. Kimani agweta ũhoro wa njohi. In fact, from a social perspective, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota kũgeria kũ improve twĩ ta region, mamwe meta ma ndawa cia kũrebia na ũrĩa tũngĩgeria gũci reduce. Nĩ onire deputy president akoretwo na mĩcemanio kũrĩa Nyĩrĩ, etĩte atongoria othe a Mount Kenya, agacoka agathiĩ the diaspora counties, agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru, ageta atongoria. Ha? Njuge gũtirĩ ũtongoria ũngĩ mũnene kũrĩ ũcio. Deputy president Rigathĩ wa Gachagua nowe mũndũ ũrĩa kuma Kenya ĩno yanjĩrĩirie kuma hingo ya wĩyathi, mũtongoria wa gĩkĩro gĩake ageta andũ magerie kũrũa na vice, either ĩkorwo ĩrĩ security, ĩkorwo ĩrĩ njohi, maũndũ mau mothe, ageta mũcemanio wa gĩkĩrĩko kĩa atongoria ciothe a provincial administration na wanasiasa, magerie gwetha kĩhonia kĩa kĩndũ kĩrathũkia rũrĩrĩ rwitũ. Tene wakoraga nĩ thirikari ĩikarĩte handũ thĩ gũgetanagwo boardroom, andũ mageciria ũrĩa mangĩhota gũtakwo, but nĩwona at least thaa ici nĩ ara engage atongoria athure nĩ mũingĩ na administration ya thirikari. So njuge gũtirĩ ũrũmwe mũnene kũrĩ ũcio, na njuge akorwo kwĩna ũrũmwe ũngĩkorwo kuo, ũrũmwe ũcio no mũndũ ũrĩa ũngĩtua gũtũtongoria naguo no Rigathĩ wa Gachagua. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gũkorwo na ihĩngĩca icio ũragweta atĩ ũhoro wa andũ arĩa magũire kana ona even the former president, no kũrĩ andũ matarĩ metĩkia William Ruto nĩwe president, kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ metĩkia Rigathĩ wa Gachagua nĩwe deputy president, na ningĩ ũrona nginya magĩthiĩ maandamano Maina rĩrĩa ũngĩ appreciate. Maandamano wathiĩ tondũ wa cost of living kana nĩ tondũ wa Ah, gũtirĩ cost of living, Maina, ona tiga ndeto icio. Nona rĩrĩa ingĩ appreciate atĩ we nĩwe ũkoragwo kameme kĩroko oro mũthenya ũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri o kĩroko, ngũkũhe gĩtĩo, ona ndĩrĩgwethaga ngakwĩra, "Maina, nĩ njiguire ndereti ĩrĩa uma nayo, na ndereti ĩyo yuma njega," kana, "Maina, nĩ he kiugo njiguire wagweta na ndinona gĩkĩ gĩ kĩega." Ũrĩa my friend arauga atĩ mũtongoria ti ũrĩa ũkũhũragĩra rũhĩ, kana mũndũ ũrĩa ũkwendete ti ũrĩa ũkũhũragĩra rũhĩ, no mũndũ ũcio anjagia na appreciation atĩ we nĩ ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ, gĩtĩ kĩu. Former president na aruna ake arĩa marekĩra thaburia kĩongo mangĩ appreciate atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe deputy president na nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ thaa ici, eh? For almost the next 10 years, na Ngai angĩmũteithia ona post 2032, mangĩ appreciate that fact, gũkũ gũtingĩkorwo na thĩna. Andũ ũngĩona nĩ ũngĩona atongoria magĩikara thĩ, na akorwo he mũndũ ũthikagĩrĩria andũ, eh? Nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nä kä koretwo gä thiä na mbere kwä hå ra gä thurikari gä tondå ta rä u mheshimiwa rä president nĩwe wathire akĩnengerana mathaga ma ũtongoria tondũ nĩ amenyire Ruto nĩwe wahota. Mũthenya wa ira akĩaria na andĩki a mohoro nĩ akorirwo akiuga Ruto nĩwe president wake na angĩmwĩta nĩ egwĩka atĩa. Then nĩ kaũndũ karĩkũ kendekaga gekwo nĩgetha andũ ma realize atĩ president former nĩ oĩ kwĩna ũtongoria? By the way, niĩ ira nĩ andũ aingĩ ona nĩ maramakire nĩ statement ĩyo. For the first time tũraigua Uhuru Kenyatta akiuga, akĩ acknowledge Ruto tarĩ president. Tene na reke ngwĩre, nĩ thutha wa mĩkana ĩrĩa thigari na thirikari ĩratĩkire wiki ĩyo ĩrahĩtũkire. Reke ngwĩre manĩtwo mamaina. Ũngĩrora nginya utterances na movement cia former president tene, cirakoragwo nĩ mũndũ ũrahana ta ara undermine thirikari ĩrĩ ho. Na ningĩ maũndũ mangĩ to nginya ke onake atwĩre, aruna ake mĩario ĩrĩa megũkorwo makĩaria, ithuĩ tũkũmĩtĩki tarĩ mĩario yake, tarĩ mĩario yake. So tondũ Maina, tũngĩkorwo tũtindaga nawe rĩ, ona tume thutha wa show ĩno ũigue niĩ ngĩaria, ona andũ arĩa mekũigua ngĩaria ũmũthĩ megũtua ĩyo nĩ mĩario ya kĩhumo tondũ mauma na Maina kĩroko. Wanyita? So niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ atongoria nĩ maheana itĩo. Mũndũ athurwo, mũhe gĩtĩo, tondũ ona Bible ndĩkiugĩte wega, he gĩtĩo andũ arĩa me ũtongoria-inĩ kana andũ arĩa me wathani-inĩ. Maina, reke ngwĩre, rũciũ rwa rũrĩrĩ rwitũ, niĩ kũringana na niĩ nĩ ndĩrona nĩ tũthiĩte wega gĩsiasa kana ũtongoria. Maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ improve, tondũ ũtongoria to siasa, ũtongoria nĩ maũndũ maingĩ. Kwĩna ũtongoria thĩinĩ wa private sector, ũhoro wa Nĩ biacara. tũkoretwo na ũtongoria kana tũkoretwo na siasa? Nĩ tũkoretwo na siasa. Niĩ kũringana na niĩ Maina, Mũgĩkũyũ ta rĩu ta mwanake ũgĩciarwo ũinagĩrwo ngemi ithano, nĩguo harĩ hau nĩ hakoragwo na ũhoro wa ũtonga. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria harĩ mĩaka ĩno 5. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa siasa, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, ũtonga wa rũrĩrĩ rĩ ũkinyĩte ha? Ona twagĩrĩirwo gũkorwo nginya na research institutes cia rũrĩrĩ, cigatwĩra atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa 2022 rĩ, thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩingĩra rĩ, GDP ya gĩtaro kĩa Mount Kenya kũringana na counties yarĩ haha. 2027 tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ, GDP ya gĩtaro kĩa Mount Kenya kũringana na counties cia Mount Kenya ĩkinyĩte haha. Na njuge kĩndũ kĩngĩ, he kaũndũ Kĩmani akũgwetaga. Niĩ ndĩ mũndũ wa mbere, niĩ nĩ ndaopposire ũhoro wa kũrehe one man one shilling thĩinĩ wa maũndũ ma bipartisan, na ndamarehire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Tũngĩathire kũnyitithania maũndũ ma bipartisan na maũndũ ma Raila Odinga twĩta gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nĩ gũte tũngĩateire, tondũ ta rĩu githĩ ndũrona nĩ atigire ũhoro wa bipartisan? Rĩu ta imagine korwo nĩ twathire gũtwara ũhoro wa one man shilling one man one shilling one vote kĩũndũ-inĩ kĩu kĩa bipartisan, ĩkĩhuka maũndũ maitũ meke atĩa? Mahukĩre oro hau. Na reke ngwĩre, rĩrĩa twĩrĩga PG, tiga PG ĩno ĩyo ĩngĩ, president nĩ agwetire na kanua gake akiuga mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ na mũstari wa mbere gũ champion one shilling one man one shilling one vote nĩwe mwenyewe eta president. Na reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ at that level angĩkorwo nĩwe ũra champion, no ti kũmanyitithania maũndũ ma siasa. Reke ngwĩre, ũteti, ũngĩnyitithania ũtonga na ũteti, citingĩtwarana. Oho, thank you, thank you mũno makĩria mũhesh. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩrĩma, megiĩ bũrũri, maũndũ marĩa matwĩgiĩ mũno. Na tũrĩ ro hau, nĩ wega ngũririkania atĩ kũrĩ na thendi, na nĩgetha tũcokerie thĩinĩ wa ndereti ciringi 300,000 na iria ngũkorwo gĩkũnengereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kĩinĩkĩrĩria. Njĩra rĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz, wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz, wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa kana rĩa thaa 1 tũgĩkinya thaa 2 cia rũcinĩ. Wĩna mbeca na no wambĩrĩrie biacara ĩ nĩ tondũ ũngĩkĩenda biacara ya ũtheru, hena thabuni ũretwo wa Ushindi na no ũgũteithie mũno makĩria nginya gũkũgacĩrithia wonjoria-inĩ waku. Thabuni wa Ushindi kuma Pwani Oil Product nĩ maharĩrĩirie ndeto njega mũno makĩria kũrĩ we mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ marakũrehera thabuni ũrĩa ũkorwo ũgĩgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ ũtheru waku. Mwĩthambĩre-inĩ ona thĩinĩ wa mĩhũrĩre-inĩ yaku ya nguo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nguo ciahũrwo na thabuni ũyũ wa Ushindi nĩ ciathera cua na nĩ atĩ nĩ cigũthiĩ na mbere kana nĩ igũikara ihinda iraya itagũtuĩkanga. Thogora nĩ mũbacĩre mũno makĩria wa thabuni ũyũ wa Ushindi na ũguo no wĩhĩkahĩke no ũthiĩ nduka-inĩ oro yothe hakuhĩ nawe kana thĩinĩ wa supermarket oro yothe hakuhĩ nawe na nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrĩra thabuni wa Ushindi. Wenda thabuni ĩtia thabuni wa Ushindi kuma kũrĩa gwa Pwani Oil Product. Tũgĩthiĩ na mbere no ũtwarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũkĩrĩ hau bwana Kimani, ndeto ĩgiĩ ũtongoria wa kĩrĩma na atongoria arĩa twĩ nao thaa ici, Mheshimiwa oiga mũtongoria nĩ ũrĩa mũthure. Twĩna andũ arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũtongoria o mekwo na arĩa twĩ nao nĩ ũrona ta tũkoretwo tũkĩmatambũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmahe gĩtĩo kĩao? No wega kuga mũtongoria nĩ ũrĩa mũthure na ĩyo nĩ part ĩmwe ya mũtongoria tondũ ona atongoria nĩ mũthemba mũingĩ. No ngorwo ndĩ mũtongoria wa kanitha na ndĩna andũ arĩa marokaga gwakwa kanitha na nĩ ndĩkĩmatongoragia ndĩmatware matu-inĩ na ona ngakĩmera ũrĩa megũikarania na andũ. Atongoria a kanitha nĩ a key element ya ũtongoria wa matũra tondũ nĩo moĩ kana nĩo matindanagia na andũ kaingĩ. Ona no kũrĩ nginya arimũ, Rĩu ũiguaga mũndũ no mũtongoria wa arimũ region fulani na rĩngĩ no wa kwanyu. Ona arĩa magũire nĩ atongoria kivyao tondũ nĩ wamenya ndiagĩte kura ĩmwe. Ũkĩnjinda rĩngĩ warĩ na kura 10,000 ndarĩ na kura 9,000. Ona ndiagĩte uge tondũ ndĩna andũ moĩ kana monete nĩ kwagĩrĩire ngorwo ngĩmatongoria. Koguo kuga atĩ mũtongoria nĩ ũrĩa mũthure na wĩ mũtongoria ndũngĩikara thĩ na arĩa magũire, wa mbere no ĩkorwo nĩ guoya. Tondũ rĩngĩ wakĩenderea gũikara nao no ũrakĩmarehe limelight-inĩ na no marakĩonwo, na rĩngĩ nĩ marearia na maiguo ta marĩ ega, rĩngĩ no ũkorwo that could be the reason why ũngĩtigĩra kũmarehe on board. Rĩngĩ ũgĩciria nĩ kũmariũkia ũramariũkia, na ũra create opponent, which in actual sense nĩ nawe nĩ ũkũ lose contribution ĩrĩa mangĩmĩkire korwo nĩ wĩkire atĩa. Na tũngiuga nĩ welfare ya rũrĩrĩ, wega nĩ kwanjia na atongoria arĩa athure, Tũthiĩ atongoria arĩa me society manyitĩrĩire maũndũ ta atongoria a kanitha, tũrehe on board ona rĩngĩ mũndũ ũrarĩ governor, mũndũ ũrarĩ MP, onao matiagĩte uge menaguo marĩ ona experience ya ũtongoria, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aragũire no nĩ akoretwo ũtongoria-inĩ mĩaka 30. Mũndũ ũcio na mũndũ ũracagũrirwo ũikarĩte mwaka ũmwe ndũngĩmahanania, experience ya atongoria erĩ nĩ ngũrani na kũnene mũno. Koguo Ngiuga nĩ tũkwenda kuona atongoria magĩcokanĩrĩra makĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma, ndiramaanisha arĩa acagũre kana arĩa magwĩte, ndĩrauga kĩndũ mũndũ wothe wĩna ũtongoria. President Kenyatta nĩ amenyerete gwĩta andũ nginya athuri a kĩama, atongoria a makanitha, ambunge, arĩa magwĩte na metĩkĩra rĩngĩ ageka atĩa, makaranĩria. Na Wa, no, o- ona ndĩrĩ oho no njuge gũtirĩ ningĩ kĩndũ gĩ bata ta atĩ nginya ngũĩ ici ikoragwo ciho atongoria arĩa maracagũrirwo na UDA na atongoria aingĩ arĩa ao magũire na kĩama kĩa Jubilee. Ũma nĩ atĩ matirĩ mahota kũingĩrana na magatuĩka kĩndũ kĩmwe atĩ ũndũ mangĩaria nĩ ũndũ wĩgiĩ rũrĩrĩ. Ndikwenda kuga atongoria a UDA nĩ maretenga kana magakorwo nĩ metĩkĩtie no atongoria tondũ nĩ wacagũre no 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 nyende gũ strengthen njuge gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta atongoria othe gwĩka atĩa gũcokanĩrĩra. Bwana Mwangi nĩ aria ciĩgiĩ President Kenyatta na ciĩgiĩ President Ruto. Let's acknowledge atĩ gatagatĩ ka atongoria erĩ gũtikoretwo na ũrata. Ici nĩ wega kwambĩrĩria hau atĩ ona President Ruto agĩcagũrwo ndarĩ mũrata wa President Kenyatta, right? Ũguo nĩguo maũndũ marĩ, tondũ korwo makĩrĩ arata-rĩ, o ũrĩa marĩ 2013, ũrĩa marĩ 2017, nĩguo mangĩekire atĩa nginya 2022. Na reke tũtigage kuga atĩ President Kenyatta nĩwe mũru, atĩ nĩ ũndũ ndasupportire President Ruto. Thaa ingĩ nĩ nyonaga ta tũkuithagia President Kenyatta mũrigo unnecessary. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama aheane Ũma wa ndeto cia athuri aya erĩ makoma gũkĩra wene. Na tondũ ũmwe nĩ athire agĩũka agĩtwĩra ũrĩa betrayirwo na tũgĩtĩkia ti kuga ũyũ ũngĩ ndarĩ right in his own way. Tondũ ndingĩũkĩra ũguo tu ngũmene atĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, kana ngũmene nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwaku, kana ngũmene nĩ ũrĩa ũhana na njuge ndigũgũ support. Ũma nĩ atĩ nĩ kũrĩ, no nginya nĩ kũrĩ kĩndũ tuoranirie niĩ nawe, rĩngĩ tũtangĩenda kwĩra andũ, no nĩ harĩ kĩndũ gĩatũmire niĩ nawe Maina twarĩ arata twĩke atĩa? Tũtuĩke no thũ to an extent nginya nginya ũcindĩte mũndũ ũrĩa ngũsupportaga, ndirĩ na that confidence ya kumĩra kũ acknowledge nĩ wekire atĩa, nĩ ũcindire. But ana nake President Ruto angĩtuĩka nĩ ekũ accuse President Kenyatta nĩ ara fund subversion ya thirikari yake, nĩ wega ona watho-inĩ tugaga he who accuses kana he who alleges proves. Ingĩũka ũmũthĩ njuge Maina nĩ ũkoretwo ũgĩtũma andũ manume, kana nĩ ũkoretwo ũgĩtũma andũ na hau manicocere, nĩ wega gũka njuge ĩno nĩyo evidence. Nĩ warĩhire ng'ania na ũkĩmwĩra athiĩ eke atĩa, auge ona itangĩmĩonania nĩ ngũkorwo ngĩka kĩndũ gĩtagwo ũteti. Koguo President Ruto na arĩa mamũthungũkĩrĩirie, arĩa makoretwo magĩtwĩra ũrĩa President Kenyatta akoretwo agĩfund Azimio na ũrĩa akoretwo nĩwe ũrafund kũhũthia gwa thirikari ya President Ruto, arĩa nĩ mahĩtia gwĩka guo, tondũ we gũtirĩ mũndũ wabandire thirikari ya President Kenyatta ĩhũthio. Angĩkorwo nĩ arafund thirikari ya William Ruto yage gũthiĩ na mbere, twambe twa acknowledge nĩ mahĩtia na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩka guo. But angĩkorwo nĩ areka guo, kĩhoto nĩ kũheana evidence ya maũndũ marĩkũ, tondũ ũngĩtũra ugaga nĩ areka guo na ndũkaheana evidence, nake President Kenyatta nĩ aratwĩrire ndekaga guo na arakiuga angĩkorwo mwĩna evidence nĩ njĩkaga kuo, kĩheanei, na aroria kana atiga gũtuĩka president nĩ aimirwo right yake ya association kana right ciake cia article 10 na article 32 iria hetwo nĩ katiba nĩ aimirwo, atĩ ndangĩtuĩka mũrata na mũndũ nĩ ũndũ rĩngĩ ti mũrata wa president. Koguo nĩ wega maũndũ mangĩ tũkaiga ũtheri-inĩ nĩguo tũgĩka maũndũ mangĩ ona Kenya maka understand tũtireka ũguo nĩ gũkorwo twĩna ũru na mũndũ, tũreka ũguo nĩ gũkorwo twĩna kĩ. Tũcoke tuge ona maũndũ maya tũkoretwo tũkĩona ongorwo nĩ ta demonstration ici irerwo, ngwĩtĩkania na mũtongoria atĩ demonstration icio itirĩ mũno ũndũ wĩgiĩ cost of living, tondũ ũma mũtheri nĩ atĩ korwo nĩ cost of living ĩratũma andũ mathiĩ on the streets mũno rĩ, arĩa maramatongoria no tũranie hingo ĩno ya President Kenyatta, tondũ cost of living yarĩ igũrũ rĩ, how come hĩndĩ ĩyo mationete nĩ kwagĩrĩire mathiĩ street-inĩ na makauge mbei ĩgwe, na thaa ici nĩ marona kwagĩrĩire? Koguo nĩ ũkuona ũma nĩ atĩ kwĩna ũkora wĩho thĩinĩ wa these demonstrations. Ona cost of living ĩrĩ igũrũ, which is true, ona tax regime ĩrĩ igũrũ, which is true, kĩũria nĩ atĩ tũrĩkaga only when it is convenient. Ongorwo tũtirĩ nja wa thirikari nĩguo tũrona cost of living ĩ igũrũ, twatonya thĩinĩ wa thirikari tũkona ndĩrĩ igũrũ. Koguo hau hena ũkora wĩho, na nĩkĩo tugaga some of us twavotĩire Raila Odinga for the first time taniĩ, na kĩrĩa gĩtũhete kana gĩtũninĩire doubt mũthuri ũyũ ti mwega nĩ kĩndũ kĩmwe. Ũngĩcindwo wĩ nja wa thirikari no tũkũ understand ũkiuga rĩngĩ nĩ wĩirwo, especially twarora ũcindirwo na kura cigana atĩa, no tuge kwahota gũkorwo nĩ matandũ thirikari cia Afrika itigĩcindagwo rĩ, rĩngĩ mũthuri ũyũ nĩ airwo maiyo. No ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka mũnyitane na thirikari mũcindwo, ũcoke ũke wanjie gũtũhe matũhũhũ atĩ anga sava na ndũĩ na nĩ inyuĩ muma na thirikari. Andũ aingĩ kĩrĩa kĩratũmire tũranwo na Odinga after maũndũ maya nĩ kuona mũthuri ũyũ kwaria mwanga ũrĩa eragwo nĩguo ahana. Mũthuri ũyũ ti democracy endete, nĩ mbara endete, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcindwo wĩ thirikari-inĩ na ũke ũtwĩre ona wĩ thirikari-inĩ wacindwo nĩ wĩirwo. Ũkĩirwo nũ na nĩ inyuĩ muma na thirikari, ũnene wothe nĩ wanyu, nĩ mũcindirwo. Ũcoke ningĩ woe andũ mĩrũrũngano ũthiĩ ũkamere ĩhĩ anga cost of living ĩ igũrũ, na ũratwĩre ũmeraga matige kũboeka ta ngui makiuga atĩ cost of living ĩ igũrũ. Koguo hau hena ũkora, na angĩkorwo President Kenyatta nĩ egũbandi maũndũ ma mũndũ ta ũyũ, onake nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka, he needs to be called out. But again, angĩkorwo nĩ tũkũmũ accuse, reke tũrute kĩ Evidence. Evidence tuge mũthuri ũyũ nĩma nĩ akoretwo agĩbandi maũndũ maya na maũndũ maya matirĩ about cost of living, me about this one. Na twaga ũguo, ona ithuĩ nĩtũrahĩtĩria President Kenyatta, tondũ onake ena kĩhoto gĩa kũ accuse fairly. Aha. Tũrĩ ro hau, Mheshimiwa Maina, ũngĩrora ngathĩti cia ũmũthĩ, nĩ iraria ũhoro wĩgiĩ, ona tũkiuga ũhoro wĩgiĩ the cost of living, Kenyans aingĩ marafeel atĩ bũrũri ũyũ ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na marafeel atĩ the country is moving in the wrong direction. Majority of Kenyans nĩo marafeel ũguo. Only 15% nĩo maronania atĩ nĩ maiganĩire na ũrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere wĩra wayo. Ona tukiugaga ũhoro wĩgiĩ maybe maandamano nĩ kwĩhithania mehithanĩtie, of which we can agree or disagree, most of Kenyans nĩ maraigua ata tũtarathiĩ wega, mheshimiwa? Reke njuge ũũ, Maina, budget ĩrĩa tũkoretwo nayo, tondũ happiness kana satisfaction ya mũkenya nĩ ciringi mũhuko na kuona maendeleo, budget ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra nginya thaa ici no budget ĩrĩa ya 2020 2022 2023 ya thirikari ĩrĩa yahĩtũkire. In short, actually, supplementary budget noyo tũrakorwo tũkĩhũthĩra, tondũ finance bill kana Finance Act nĩ wakĩona nĩ yakĩrũgamirio nĩ igoti. So njuge twĩ ta thirikari kana twĩ ta bũrũri, foundation tũgĩaka foundation, tondũ thaa ici nĩ hingo tũrageria gũ transition kuma priorities cia thirikari ĩrĩa yahĩtũkire gũka thirikari ĩrĩa tũrĩ, nĩ gũgũkorwo na kaũndũ kau ũragweta ũhoro wa unsatisfaction thĩinĩ wa mũingĩ, no nĩ ndagĩka nini, tondũ ta rĩu ndĩraroria priorities cia thirikari ĩno kũringana na budget ĩrĩa marahĩtũkirie, marauga atĩ nĩ megũkorwo makĩthondeka stalls kana thoko iria thoko iria ciakwamire kuma mwaka-inĩ wa 2008, na marekĩra birioni 3 harĩ thoko 181. Ndĩracoka ndĩrona akorwo nĩ ta gĩthomo, a third of our budget, third of our budget, national budget, ĩrĩ gĩthomo-inĩ, maũndũ ma help, maũndũ ma feeding program, maũndũ ma arimũ. Ndĩronire tũrandĩkire, tũtirĩ twandĩka kuma Kenya yagĩire independence. Mwaka ũyũ, financial year 2023 2024, President William Ruto nĩwe wandĩkĩte arimũ arĩa aingĩ mũno harĩ mwaka ũmwe. Twandĩkĩte arimũ ngiri 56. So ũkarora nginya circulation ya mbeca. Warora kaũndũ kangĩ, akorwo nĩ ta Hustler Fund, kũrongereirwo birioni ingĩ 10. So njuge thaa ici no tũkorwo twĩna kaũndũ kau tũtiraigua wega tũkĩanjia. Ona hingo ya President Mwai wa Kibaki, no ũririkane kwarĩ na kaũndũ kau atĩ andũ matiraigua, nĩ maraigua ta maranyitwo hanini, tondũ nĩ marerwo marĩhe igoti. Thaa ici ũmenye thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ĩrakombaga mbeca nyingĩ. President ũyũ oka, in fact, ahotire gũsave, njiguaga ahotire gũsave birioni 300 kũrenga wastages. Ndacĩvire. Wanyita? Nĩ ugĩte nĩ egũsave, no ndacĩvire. Nĩ acavire. Ndacĩvire. Nĩ acavire birioni 300. In fact, nĩ kuongerera ongereire. Akĩrenga kana twarie ma. Akĩrenga kũrĩa mĩberethi yahingũrĩirwo. Wanyita? Ũngĩrora igoti ta rĩu, ngũthomaga ngĩũka haha, ũngĩrora igoti rĩrĩa tuoete harĩ mĩeri ĩno 8 kuma thirikari ĩno twamĩoya, nĩrĩo nĩ inene mũno kũrĩ ahũria ya thirikari ĩrĩa ĩrahĩtũkire. So njuge no me thirikari, niĩ njugaga bũrũri ndũngĩakwo nĩ andũ angĩ, nĩ ithe ithuĩ tũkue twĩtie igoti. Twa igoti inene no iga nĩ twa reduce, okorwo nĩ reducete spending. But on the other hand, we've done so little. Gũtirĩ ũndũ twĩkĩte ũngĩoneka na maitho. Then mbeca icio rĩ, andũ makoria kaĩ kũrĩa tũigithie kũ, mheshimiwa? Ngwĩre ũrĩa ũraigua andũ makĩnegena nĩ ũndũ wa pending bills. No maranegena. No ti andũ aingĩ. Pending bills at the national government, tiga counties, pending bills at the national government. In fact, President William Ruto nĩ ageretie mũno andũ arĩa makoretwo na pending bills gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao. So no menye pending bills, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ marĩhwo kana the positive side ya pending bills nĩ atĩ mbeca nĩ cirarĩrĩcwo harĩ economy-inĩ. Otherwise mbeca icio no cirĩcoka, tondũ rĩu ndakũrĩha mbeca ya tender ũsupplyĩte rĩ, nĩ wamenya no ũrĩenda services ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha thĩinĩ wa economy. So njuge President William Ruto akoretwo akĩ prioritize some of the soft issues iria ũngĩkorwo ũkĩona tarĩ maũndũ matarĩ tangible, but on the other side nĩ tangible. Ta rĩu ũhoro wa independence ya igoti, independence ya borithi. Ũhoro wa increment ya mbeca iria cikoretwo cikĩheo judiciary na appointment ya judges arĩa tugaga ũhoro wao, ũhoro wa kũrehe services cia thirikari, Gava Mkononi, mbere ũrauga nĩ maũndũ untouchable. Ũmũthĩ, Maina, to nginya ũtinde ũgĩthiĩ maobici ma thirikari. President William Ruto ararehire services 5,000 cia gĩthirikari thimũ-inĩ citũ. In the past kũrarĩ na services o 300. Thaa ici tũrauga ũhoro wa services 5,000. The ripple effect nĩ atĩ ĩgũkorwo ĩgĩ cost ya mathaa marĩa ũngĩteire ũgĩthiĩ gũthiĩ kũhonga mũndũ, ũgĩthiĩ wabici, maũndũ ta mau mangĩ. Ũkorwo ũgĩsave nginya mbeca iria ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra na fare na maũndũ marĩa mangĩ. So njuge maũndũ maya no makorwo ndũrama experience kana ndũramona kĩoro mĩthenya atĩ nĩ marakũingĩrĩria mbeca mũhuko-inĩ, no ũngĩmarora na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ nĩ ĩragũcĩvĩra time na ĩkorwo ĩgĩgũcĩvĩra nginya cost yaku. Na ngwĩciria maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ celebrate. In fact, niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩ media nĩ atĩ ũngĩrora some of the developed nations, ndĩraroraga mũthũngũ ũngĩ akiuga kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno thĩinĩ wa Africa nĩ atĩ o matihotaga gũ celebrate their own success stories. Yes, nĩ kwĩna challenges, na ti ũru gũ point out challenges iria tũngĩkorwo nacio, but twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya the main stakeholders a bũrũri ũyũ ti ICC, ti athũngũ. The main stakeholders nĩ ithuĩ, na kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka, onakorwo nĩ mũgwĩkĩra 2/3 of the news ĩkorwo ĩrĩ negative, at least put a third of your news to be positive, nĩguo andũ makorwo makĩmenya atĩrĩ, ĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrathiĩ na mbere, tondũ happiness kana satisfaction ĩyo ũrageria kũgweta na haha ĩrehagwo na positive stories. Positive stories, the positive effect, tondũ niĩ nĩ ngĩthomete kaũndũ kangĩ getagwo human development. Maina, niĩ ingĩkorwo wĩra wakwa nĩ gũkwĩra positive stories, ũgũkorwo ũkĩona you be more interested kwaragia nani. No ingĩkorwo Ingĩmenya nĩ kũhenia ũhenagia. No ingĩkorwo wĩra wakwa nĩ gũkũhe negative stories, ah, ũrikaga ũgũkona Karobia rĩu nĩ thimũ arahũrĩra, rĩu ekwambĩrĩria kũhe maũndũ ma kũmakia, ma kũhahũra. Nona tũngĩmenya kwaragia maũndũ positive ma mũingĩ, eh? Na to ma thirikari, ona tuge, for example, uge Kĩmani nĩ areka maũndũ kũrĩa society-inĩ yake, constituency yake kana county yake, uge he mwanake wa itũra rĩrĩ akoretwo agĩka, nĩ arehete kĩndũ gĩtagwo ũkũria wa mbeũ njĩthĩ, nĩ arehete development ya empowerment ya ũrĩmi na maũndũ tũngĩrehe stories ta icio, in fact ũkuona rĩu nginya investors makĩambĩrĩria gũkorwo na confidence na bũrũri witũ. No ũngĩkorwo wĩra witũ nĩ kuga atĩ kũna nĩ kũrahĩa, kũna anga nĩ kũreka atĩa, even the investors will not have confidence in our economy. Oho. Aya, thank you mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira ciĩgiĩ bũrũri. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mwerekero ũrĩa tũkĩoete ta bũrũri na gacira karĩa tũgereire, kana nĩ ũrataga gũtũkinyia kũrĩa rĩngĩ tweriragĩria gũkorwo tũgĩgĩkinya? Maybe gĩtũmi nĩkĩ? Ndeto ĩno nĩ imwe cia iria tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania thĩinĩ wa studio. Na nĩ wega ngũririkania, we wĩ hau na nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara, ũrarigwo ũkwambia nakũ, ndũrĩ kĩndũ, ciringi ciringi ũguo ndũrĩ, no nĩ ũrona hena kabanda kĩa ũngĩiga wĩra, na nĩ ũramenya no wonage 300, 4, 5 oro mũthenya, no ũkarigwo ngũthi kuohorerwo mbeca ici. No ndĩrenda gũkũmenyithania na Dhahabu Microfinance rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya no aranĩrie nao na makorwo magĩkũhe ngombo iria ũngĩkorwo ũbatarĩtio nĩcio. Ĩ angĩkorwo ũrenda 5,000 ũkorwo ũkĩambĩrĩria wĩra wa kwendia maybe mananathi, macungwa, marigũ, mama mboga harĩa, ndũkamake, nĩ tondũ Dhahabu Microfinance nĩ mokĩte nĩgetha makorwo magĩgũkwamũra. Na ũririkane, wakomba 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya, just 200 oro mũthenya. Ũguo nĩ kuga ũngĩthũkũma maku 4, 5 rĩ, ũrĩhe 200 mwena ũyũ, 200 ũkĩrĩe, 100 ũige rĩrĩa saving kana ũkĩongerere stock. Ũgwĩka atĩa na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mwago ũyũ, kana nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na Dhahabu Microfinance? Ndĩrenda gũkorwo kũmenyithania na namba ciao ndagĩka ĩno. Oya karamu na karatathi na nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩka namba ĩno ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩmahũrĩra nayo. Nĩ 0727 880 880. Oya namba ĩno warĩ na Dhahabu Microfinance, nĩ 0727 880 880, kana ũthiĩ wabici ciao harĩa Reliance Park, first floor, Kamakis Bypass, opposite Green Spot Gardens. Harĩa Reliance Park, first floor, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Ũguo nĩ kuga Green Spot ĩ mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ nĩkuo Dhahabu Microfinance marĩ. Na wathiĩ hau nĩ ũkũnyotorwo kĩmbeca. Na biacara na gũtirĩ na process nene atĩ anga ũkorwo wĩna kĩanga aranĩria nao korwo ũkĩgĩra mbeca cia kwambĩrĩria biacara. Mũgĩkũyũ ti njara rũhĩ. Nĩgetha tũinĩkĩrĩrie mũhe mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani, ndagĩka icio twĩ nacio ta ithatũ inya, we do you feel atĩ bũrũri ũyũ, Kenyans, reke njuge ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Kenyans maroiga, majority maroiga bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega. Mheshimiwa Karũbi aroiga atĩrĩrĩ, matikombete mũno, nĩ manyihĩtie spending. But the other hand, on the other hand, kũrĩ andũ maraigua atĩ State House nĩ yahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria na gacai. Ah, okay. Nĩ harĩ hĩndĩ twĩrĩga kũnjoku tũkĩũrania kaĩ cai wagĩire goro kũrĩ njohi. Andũ State House to twakĩragwo hingo ya Uhuru mbeca iria irahũthĩrwo na iria irahũthĩrwo mbeca hingo ya Ruto, anga tũkĩũrania tũrĩ arũme handũ anga cai wagĩire goro kũrĩ njohi tondũ wa rĩrĩ. In fact, at one point, no wega kuga twĩkire mathabu tũkĩona nĩ kũrĩ hingo State House ya erĩtwo ĩrahũthĩra 12 million na cai mũthenya ũmwe. Tũkĩanjia kũrania ona tũkiuge nĩ Sarova yatwarĩtwo kuo. Na ona tuge Sarova ĩheanaga cai na ngiri ĩna gathikonji. Tũkĩona ũrenda kuga ma piũ piũ State House nĩ ĩceragwo nĩ andũ 12,000 mũthenya ũmwe nĩguo makĩnyue cai wa ciringi 1.2 at 1000. Tuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere andũ rĩ, nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga unrealistic expectations na thirikari. Na tũcoke tuge kĩndũ kĩrĩa gĩcangagĩra unrealistic expectations na thirikari mũno nĩ ateti o ene rĩrĩa megwetha iturwa. Tondũ nĩ maheanaga promises nginya ingĩ matehota kũhingia, no nĩ maciheanire nĩguo matũ convince nĩguo meke atĩa, tũmahe thirikari. Mũndũ ũmwe augire thĩna wa democracy, thĩna ũrĩa mũnene mũno wa democracy nĩ atĩ andũ matirĩ mahota gũkorwo na gĩthomo kĩiganu gĩa kũmahotithia gũcagũra atongoria. Na akiuga example, mwendia wa thwiti angiuga nĩ arenda kũrũgama gĩturwa na ndagĩtarĩ auge nĩ arenda kũrũgama gĩturwa, mwendia wa thwiti no arũgame na ere andũ, niĩ mwanjagũra nĩ ndĩorganizaga party, tũkarĩa keki, tũkarĩa thwiti, no mũndũ ũyũ mwamũcagũra mũmenye no mwĩthecagwo cindano, mĩĩrĩ yanyu no ĩrĩte mangwo, no mwĩkundio ndawa ndũrũ. Na andũ ta andũ matikoragwo na gĩthomo kĩiganu gĩa kũmenya nũ mwega gatagatĩ ka andũ erĩ gũcagũra rĩ, macagũraga mwendia wa thwiti makaga gũcagũra ndagĩtarĩ, nĩ kwaga ũmenyo wa kũmenya atĩ ndagĩtarĩ amaiguithagia ruo rũu ruothe nĩguo amateithie. Mũndũ ũngĩ akiuga ũngĩthiĩ ũrũgame wĩre andũ ũkai, na ĩno nĩ ndege ndĩrenda tũingĩre tũthiĩ. Mũndũ ũmwe auge niĩ mwanjagũra ngũmũkuĩra first class, na ũrĩa ũngĩ auge niĩ mwanjagũra nĩ ngũthiĩ nĩ ngũtwara ndege ĩno kũringana na ũrĩa kwagĩrĩirwo, tũtigũthiĩ makĩria ma biti 3000, ona tũtigwĩka ũrĩa tũtagĩrĩirwo gwĩka nĩguo tũkinye. Andũ aingĩ megũcagũra mũndũ ũrĩa ũkũmera nĩ megũkuĩrwo kĩ? First class. Ũcio nĩguo thĩna wa democracy. Tũcagũranaga, tuoraga mũndũ wothe okĩre athiĩ agacagũrane, agacagũrana na emotions na maũndũ maingĩ erĩirwo matehingio, na nĩkĩo kuona acagũra atongoria ihinda rĩgĩtuĩka rĩnini akoragwo frustrated tondũ nĩ etĩkĩtie maũndũ marĩa erirwo nĩ magekwo nĩ mageka atĩa. That's number one. Number two, ningĩ andũ nĩ makoragwo na unrealistic expectations, ũguo ndauga mũndũ ageciria rĩngĩ within changes twerirwo nĩ tũgũciona within a very short time, tondũ ateti nĩ mamenyerete mũno kuga within 100 days, ndiũĩ ciaumire kũ, no mũteti wothe ugaga within 100 days. Kibaki ambĩte agatwĩra within 100 days nĩ tũgũcenjia gatiba. Wamenya gatiba kahũthĩrĩte kangĩ gacenjio kahũthĩrĩte makĩria ma mĩaka 10 na gationekete, na andũ magetĩkia nĩ gekũrehwo within 100 days. Within 100 days nĩ kiugo kĩhũthĩragwo mũno nĩ ateti. 100 days ciathira ũtarĩ ũratwĩre, andũ manjagia gũtuĩka frustrated. William Ruto agĩka campaign nĩ atwĩrĩte ũrĩa akagũithia taxation, ũrĩa bei ya maguta ĩgathiĩ na thĩ, ũrĩa bei ya mũtu ĩgathiĩ na thĩ, na andũ makĩ buy that, na akĩmera atũkuotagĩra nginya Bible, by the way, na agatwĩra ũrĩa arĩ ũru kũrehe tax regime cia kũhinyĩrĩria andũ, maũndũ maingĩ mũno. After gũtuĩka president, reality dawns atĩ ndũngĩhota gwĩkĩra andũ maũndũ marĩa mothe wamerĩire. Kĩhoto nĩ atĩ wagĩrĩirwo gũka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo honest conversation na ithuĩ, ũtwĩre rekei rĩu twarie ma twĩ thirikari-inĩ, na nĩ twaugire mũtu nĩ ũkũgwa na nĩ tũgwĩka maũndũ mothe twagĩrĩirwo gwĩka mũtu ũgwe, no ndũkũgwa na ihenya. Nĩ twamwĩrĩte nĩ tũgwĩka ona no toguo Mũhece auga, reke twarie ma atĩ maũndũ maingĩ atwĩrĩire nĩ atwĩkĩire. Kwĩna Hustler Fund, judiciary, andũ arĩa matahetwo wĩra nĩ maheirwo, thigari nĩ yaheirwo autonomy yayo na maũndũ maingĩ ekĩte. Thĩna nĩ atĩ andũ mataraga maimwo, matitaraga maheo. Kana rĩngĩ ndĩrahutia harĩa ndeto ĩrĩ, rĩrĩa arahutia harĩa ndeto ya Wanjikũ Reke ĩkĩrĩ. Ngwĩre, there is no miracle. Gũtirĩ miracle ĩkoragwo ho ya kũgũithia cost of living, gũtirĩ. Cost of living ĩgũaga either short term kana long term. Short term, the only thing that is known ya kũgũithia cost of living nĩ subsidies. Long term nĩ government policy iria rĩu ũrona president agĩkĩra cia kũgũithia fertilizer na ndũĩ. In the long run nĩ ikũgũithia, but in the short run, subsidies na nĩ acieheririe. Koguo gũtirĩ miracle andũ magĩrĩirwo gweterera, nĩ meterere tũhihinywo haha. Thirikari tũ hope nĩ ĩkĩrĩte mĩbango ĩrĩa ĩgũtũma maũndũ mathiĩ makĩagĩraga, but for now we must wear the shoe, we must feel the pinch. Aya, thank you. Na ndĩrenda twambe twĩkĩria nĩgetha tũgĩcokereria, tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ. Hasla aroria kana hihi matukũ maya mahana gũkorwo kana tũcokete matukũ marĩa mataragio mũno, andũ maragia na mĩheho Maina, mheshimiwa Maina, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩcokereria naho. Ndũgathiĩ kũraihu na nĩngũka na ciringi 300,000 kũrĩ 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracoka. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mi nadhani hii do ndio ilifanya brother yangu akauawa. Na saizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji, eh? Hata afadhali tuichome. Takuangusha hapa hivi saa hii saa hii. Kiumia mweri 30 Julai, Kameme Kayo ka Mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai Karangũ wa Mũraya nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho akĩlaunch nyĩmbo ciake kũrĩa Royal Stadium. Karangũ nĩaimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini bũrũri-inĩ, atungatĩri, atangathi megatũ na atongoria a thirikari. Nĩ Sunday tarĩki 30 July, Royal Stadium. Kũingĩra nĩ free. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nyitanagĩra naniĩ DJ Karizi na niĩ Wangarĩ wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa inya nginya thaa thita. Ndirĩ mũkenu. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ndirĩ mũkenu. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndireitire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndireitire mũcemanio na. Thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria twacokereria nĩ ikereka rĩa mũthia tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere maũndũ megiĩ ũtongoria na ngũnyite ũgeni Facebook ngwĩraga nĩ Kameme TV Kenya na nĩ tũhingũrĩte mĩtambo na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nĩ amu nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũrĩ oro hau reke nyambe ngũnengererie mbeca na ngũririkanie ndĩna ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwarĩge kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ngũne ciringi 300,000 nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwarĩge kiugo jaza ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũrĩ oro hau ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Microfinance nĩ tondũ wa we wĩ hau na nĩ ũrenda mbeca. By the way, no korwo mwana ona arĩ mũciĩ nĩ tondũ wa 3,000 4,000 na nĩ ũraigua ũngĩamba ũnengerwo nĩ mũndũ handũ mbeca icio mweri ũtanathira nĩ ũgũkorwo cicoketie harĩ mũndũ ũcio wa kũhorera. Teng'era gwĩ Dhahabu Microfinance mũkorwo mũkĩaranĩria. Rĩngĩ nĩ biacara ũrenda gũkorwo ũkĩambĩrĩria, rĩngĩ nĩ wendia wa o kawĩra o kanini we ĩga kwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩnini ngwacĩ nyingĩ, na nĩ ũrarigwo nũ ũgũkũnengereria 5,000 nũ ũgũkũne 10,000 na nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara yaku. Thiĩ gwĩ Dhahabu Microfinance na nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩteithĩka kumana na ngombo ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩamũkĩra kuo. Nĩ tondũ ũhoro makĩria, ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria makĩria ũkorwo ũgĩgĩtarĩrio mĩtaratara na nĩ atĩa ũgwĩka ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra mbeca ici. Nĩ kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, kana ũthiĩ kũrĩa wabici ciao harĩa Reliance Park, first floor, Kamakis bypass.